kuri mundu maingĩ mũno tũkũrutana hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na nĩmegũgũtiga wĩ mũmaku na wĩ challenge na ke mwanya mũno tiuge nĩ ũrũmagĩrĩra kĩgoco no nĩ uge nĩkĩ kĩu gĩgũkenagia kĩgie kĩgoco na kĩu kĩngĩtũma na gĩatũmire weherere na wĩtheme mehia na tondũ no rumo no tugaga atĩ nĩguo ũrĩa tungatĩri ega ta Pastor Gitahi no gũtirĩ kĩndũ woyaga no ũkahota gũkĩrutithia wĩra so hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ abe tu live kũrĩa mwena wa Facebook ya Kĩgonco FM Kenya Donholm CFF page of course kũrĩa gwa Farothi wa Thayo page nĩtũ ingĩra live thaa ici na guo ũngĩhota kũingĩra kũu nĩgetha ũshare ũgũkorwo twĩkĩte wega mũno makĩria na mũno arĩa marĩ kũrĩa diaspora nĩmendete kũrũmĩrĩra Pastor Gitahi mũno na Kĩgonco FM gwĩciria ũngĩhota gũshare nĩ wega makĩria so mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mwanya mũno makĩria tũgĩnyitanĩra na Pastor Gitahi kuma kũrĩa CFF Donholm kũrĩa tũrĩ ihinda iraya but karibu sana Pastor Gitahi. Thank you Farothi. Nĩ ndakena mũno nĩ gũkinya matũra maya. Yes. Ndakena nĩ gũkuona. Ona ndĩ mũkenu taki. Gwĩcitũranĩte rĩmwe kuma rĩrĩa COVID yokire. Yeah. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩragwĩtĩte the other day. Nĩ ũndũ wa tarĩki ĩmwe. Tũrĩka declaration ya the new year. Aya. Arikana. Niĩ ndĩrona tarĩ o rĩu. No, that is 2 months ago. Wow. Yes. Okay. Ukĩrĩ okuo. Niĩ ndĩ okuo Farothi ona rwĩmbo rũu rwaina rĩ ndikĩrĩ hau. Oh yes. Kĩũria kĩu niĩ no hote gũcokia. Oh yes, my name is in the book of life. Koguo ndĩ mũhonoku na ndikenagĩra kũgweta rĩtwa rĩa Kristo Jesu. Yes. Aca. Nĩ ngenagĩra kũhingia maathani make. Na nĩ ngenaga nĩ ũguo Farothi na ngĩaria ũguo ngoragwo nginyĩrĩirie piũ because I mean it. Yeah. Donholm nĩ kwega. Okay. Kanitha wa CFF Donholm ndamageithia nĩ ega. Andũ a kũigua kĩroho othe nĩ ega. Na a 1 hour breakthrough online service arĩa manũmagĩrĩra thĩinĩ wa services cia Facebook na YouTube. Rĩmwe andũ arĩa makũrũmagĩrĩra kũu na nĩ thiaga ngakorera kiugo ngakuo ngamenya rĩu ndikwaria nyambe ndĩgĩthikĩrĩrie kahora harĩa mba nginya kweheria comments wambe ũigue kiugo. Oh, that's good. Yes, nĩ kũrĩ tũngĩkũrũmĩrĩra. Yes. Na ona mahunjio marĩa magĩkoragwo gũkũ ririkana icio nĩ topic ndingĩ ũkoretwo ũgĩthomithia na no ndĩcirũmagĩrĩra tondũ tarĩ roho ũcio ũkwaragia ũhoro waguo wa divination rĩ nĩ mũingĩ mũno na andũ aingĩ nĩ mahĩngĩcĩtwo na magakonwo Farothi ona niĩ ndĩ mũngatũre mbeca wega ona ndĩ mũtungatĩri mũndũ agakanjĩra roho anjĩra ndakĩrwo Farothi nĩ kũrĩ hĩndĩ ndetĩte mũhunjia wa bũrũri wa Uganda agĩũka kanitha okĩte tu gũcera mũhunjia ũcio karĩ nĩ athikĩrĩirie ngĩhunjia tondũ akĩmbĩte gũka Sunday ĩmwe na akĩnyenda mũno na akĩra andũ pastor uga nĩ ararĩha rent ya kanitha na akĩra andũ nĩ ũkũrũgama na ngiri na akiuga Sunday mũkarehe nĩ ngamũhoera wona mũhunjia ũgithĩtio mũhe Sunday ahunjie niĩ ngĩmũhe the following Sunday ahunjie we akĩra andũ oya ibahasha andũ moya bahasha rĩ makĩ kũu hĩndĩ ĩyo nĩ Sunday service ndagĩũka nĩ kũhunjia arahunjia ndakĩrũgama ndakĩ-invite mũhunjia wega na akĩũka akĩhunjia akĩra andũ nĩ mũrakĩrĩria karĩko ga Sunday pastor nĩ arenda kũrĩha horo ĩno twarĩha ngiri 15 na bahasha cianyu cokiai ũkaiha mbere mũndũ ena bahasha ya ngiri na arĩa matarĩ kuo moĩ andũ nĩ moire tũtiarĩ andũ aingĩ twarĩ kĩndũ andũ 50 andũ makĩoya bahasha ni magĩkĩra makĩrũgama hau mbere rĩu oyaga agaikia notebook-inĩ diary ĩrĩa ahunjagia nayo rĩu ongania ngona nĩ nyingĩ rĩ agĩũka agĩkĩnjĩra roho anjarĩria ndĩ haha wega very clearly aririe na gĩthũngũ rĩu nĩwe ũroiga no ũranjĩra anjĩtirie okĩrĩ harĩa ndĩgĩte-inĩ akĩnjĩra Pastor come the Lord has spoken to me very clearly na mũgambo ngue bahasha icio ciothe irĩ as a seed rent ĩtuĩke seed ĩrĩ mbegũ niĩ kuma hĩndĩ ĩyo kiugo mbegũ gĩtinyingĩra so ũcio nĩ mũtungatĩri yaya angĩ manekwo atĩa mũndũ akĩragwo kĩama na igana cigũcemanĩria rĩera-inĩ ciovatĩkanage andũ nĩ matige kũhĩ ahunjia aingĩ nĩ matige andũ nĩ mamenye ahunjia mana maheni na bũrũri witũ tarĩu he kaũndũ ngwenda kwaria ũmũthĩ Farothi ũhoro wa Paũlũ agĩtara kanitha I think that is the topic I can talk ingĩmĩaria
koro nĩ nguona kahinda akiandĩkĩra kanitha ũmwe marũa ĩni kĩmera nginya ũhoro wa kũrĩa nyama cia gũitwo nĩ Bible nĩ ĩgirĩtie mũndũ kũrĩa nyama ya gũitwo no no wanyitaga ngũkũ ũkagera shortcut ndũrenda kahiũ ũkanyita ngũkũ ũkamĩgucia ngingo ũkamĩita ũkamĩũraga ũgatinda Bible nĩ ĩgirĩtie ndũkarĩa nyama ĩyo nayo ti Old Testament nĩ New Testament na nĩ Paulo wandĩkire marũa okay ndio kũnjũria sio tũramenya kĩrĩa tũraria ũmũthĩ tũkoragia ũhoro wa divination nĩ tũtiĩregaine na mũthikĩrĩria nderĩgĩte kũnjigua live the whole divination barothi nĩ roho ũhĩngĩcĩte andũ na nĩ roho andũ mekwenda kũmenya na ũngĩcora raini igĩrĩ ucore raini ya divine na raini ya kĩndũ gĩtagwo prophecy cikota inyitanĩte ũnabii wa Ngai na divination nĩ roho wa kuona harĩa mbere niho ikoragwo itiganĩire ũkona na mũndũ ũcio ndanaria ma ndathuthuria ũrĩa auga rĩ kana ũrĩa njĩra Ngai auga rĩ I doubt no arie kĩndũ kĩhana magĩgũtukania nĩ ta deception na truth to deceive deception nĩ kuga atĩrĩrĩ it is to make somebody to believe a lie nĩ gũtũma mũndũ etĩkie maheni makahana ma nona but truth prevails line ya deception na ya truth rĩ ikoragwo inyitanĩte no harĩa mbere wa thimari nĩ ũkuona he handũ itiganĩte na barothi ũguo nĩguo kanitha wa Kristo andũ magakuithio mĩrigo matarahota mĩritũ na nĩngũthomera mũthikĩrĩria kiugo kĩmwe haha ndikade na ihinda rĩu rĩa gũthoma barothi mĩrigo mĩritũ matarahota na ĩtarĩ na meaning akĩrĩ guo marũa kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ arĩa metĩkĩtie marũa kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ ndĩrathoma Matũmwo 15 mũhari wa kuma 22 Paulo makĩandĩkĩra marũa andũ a ndũrĩrĩ arĩa metĩkĩtie yani the non-Jews non-Jews ti mũgĩkũyũ karĩng'a ta ũyũ ũgĩtwo Gitahi wĩ hana barothi na watũmwo na thure okay hau rũgongo rĩ maugire akiuga mũhari wa 18 atĩrĩrĩ ũguo nĩguo mwathani ekuga mũhari 19 koguo nĩ ngũtua atĩ tũtiga thĩnia andũ a ndũrĩrĩ arĩa metĩkĩtie Ngai nĩ kaba tũmandĩkĩre tũmere atĩrĩ methemage irio iria ciĩna thahu nĩ ũndũ wa gũkorwo irutĩirwo mĩhianano ningĩ methemage ũmaraya nyama cia nyamũ cia gũitwo na thakame nĩ ũndũ rĩ watho wa Musa ũtũire ũhunjagio matũũra-inĩ na ũthomagwo thinagogi-inĩ o mũthenya nao atũmwo na athuri a kanitha o hamwe na andũ othe a kanitha makĩona arĩ wega mathure andũ kuma gatagatĩ-inĩ kao mamatũme Antiokia me hamwe na Paulo na Baranaba magĩgĩthura Judas ũrĩa wetagwo Barasaba na Sila arĩa mahetwo gĩtĩo nĩ arĩa metĩkĩtie makĩmatũma na marũa maya atĩrĩ barothi ndĩrenda mũthikĩrĩria thikĩrĩria haha atĩrĩ ithuĩ atũmwo na athuri a kanitha o ithuĩ ariũ a ithe wanyu nĩ twamũgeithia inyuĩ andũ a ndũrĩrĩ nĩ mũndũ akĩamba kũgeithia mũndũ mwathani agocwo ariũ na arĩ a ithe witũ arĩa mũkoragwo Antiokia Siria na Kilikia nĩ tũiguĩte atĩ andũ amwe kuma kũrĩ ithuĩ nĩ mamũthĩnĩtie na magakĩmũrakaria na morutani mao ona tũtamathĩte meke ũguo nuona rĩu marũa macio ngĩthoma rĩ verse 28 kauga amu ithuĩ tũrĩ hamwe na roho mũtheru nĩ tuonete atĩ tũrĩ hamwe na roho mũtheru nĩ tuonete atĩ nĩ wega twage kũmũigĩrĩra mũrigo ũngĩ mũnene gũkĩra maũndũ maya magĩrĩire mũrigo mũnene kiugo kimo mũrigo mũnene barothi nĩ tũkuithĩtio mũrigo nĩ tuthiĩte ũgakora mũndũ akĩrwo anyue maĩ mũndũ akerwo nĩ holy water maũndũ macio mũndũ akerwo ĩkona nĩgetha gwĩkĩkio ona nĩ ũiguire irangiuga ũhoro wa mũrango wa thutha barothi nĩ aroire rũni na rũni rũrũ aroire rĩ arathiĩ arera pastor niĩ ndĩroire rũni rwa 300 tondũ he gaburoti nyonete Ndumberi gaburoti kau ndenda kũgũra o hau rĩ ũnabii ũkauma mwathani auga mbeca icio ciothe ũigĩrĩre haha tondũ nĩ arenda gũci multiply by 3 iyo ti pata potea
ndakwĩra kũrĩa andũ mekĩtwo ũguo Nairobi ĩno. Yes. Ukamenya biũ mũndũ wa gũtaima kuma bengi. Yes. Akona no waruta kĩgĩna na wathiĩ kũrĩha mbeca cukuru. Kana ngapurenji mbeca kanitha. Ngakũrũmanĩrĩria na thimũ hwainĩ ndĩ mũtungatĩri. Ngai nĩ anjarĩria ũnjethere 50 kana he ũndũ Ngai anjĩra ũtukũ na nyonirie kĩoneki-inĩ wega ũrũgamĩte mbere yakwa. Na nyonia kĩrori kĩnene thutha waku ũrĩa ũgwĩka wa na nĩ purenji wa purenji. Ucio wĩtagwo roho wa tamaa na nĩ roho wa Balamu ũrĩa maandĩko magirĩtie makauga twĩmenyerei roho wa Balamu ndũkana tũkinyĩrĩre matukũ maya tũrĩ namo twĩthemage mũno the greed spirit. Na barothi ũguo nĩguo kanitha wa Kristo wĩkĩtwo. Kanitha ũhonokio ũkaritũha, Kristo agatuĩka mũritũ, ũgakora andũ makuithĩtio mĩrigo ĩrĩa Paulo arauga haha, andũ magatuĩka no ati andũ maboekete nĩ kanitha makainũka makoiga ndagathiĩ kanitha. Akamena kanitha nĩ ũndũ wa roho ũcio. Yes. Na rĩrĩa mũndũ ainũka arĩria andũ ma akerwo maybe nĩ etĩa nĩ aretua mũno ti gwĩtua. Paulo andĩka marũa atũmwo 15 auga nĩ tũrona mĩrigo ĩrĩa mũkuithĩte. Watho wa Musa mũthomagĩrwo mathinagogi o mũthenya every Sunday. No watho wa Musa niĩ ndauga ndĩmwandĩkĩre marũa na twandĩka marũa twatũmana na athuri a kanitha moke kanitha cianyu mamwĩre nĩgetha mamwĩra mwagĩa gwĩka mũtige kũritũhĩrwo nĩ horo ũcio. Ũkiuria nĩ atĩ andũ arĩa magereirio macio megwĩka atĩa, tondũ mũndũ ũcio rĩngĩ nĩ aregire kanitha igire ndagacoka akiuga atungatĩri othe nĩ akora nĩ atunyani na rĩngĩ ona akiuma kanitha tondũ kũrĩ angĩ makĩbindagwo oime rĩ akĩrwo gũkũ watica kuma na ndakũruma ndũkagacĩra na nĩma mũndũ ũcio athiĩ akaga kũgacĩra. Akora mũndũ ũcio nginya nĩ amenire Ngai nĩ ethe kĩgongona tondũ Ngai erire Elijah atĩrĩrĩ ndĩna andũ angĩ 7,000 matarĩ marainamĩra mĩhianano. Barothi nĩ kũrĩ njamba cia wĩtĩkio, the genuine men of God, andũ matatharanagia, andũ matanyuaga macohi, andũ mataganaga, andũ mendete tu Ngai na ngoro ciao itungatagĩra Ngai genuinely. Nĩ kũrĩ ndungata ihana ũguo, nĩ methe kĩgongona ta kĩu, nĩ maume tondũ nĩ makĩkũire moko-inĩ macio rĩ mũndũ no kuma umaga. Koguo ningĩ ma advice ũguo na mũndũ agĩtũraga harĩa agũire nĩ okĩraga ni nĩ mokire barothi. Okay. Gwĩci tũkũmba gũikĩria tũcoke tũcokererie. Rĩu haha wendete mũno rwĩtagwo mũthingu kanitha ũrĩa wa tene. Good. Twĩ live kũrĩa Facebook page ya Kĩgong'o FM Kenya Donholm CFF page na kũrĩa gwa Barothi wa Thayũ page.
Wow, thank you so much. Tutakuwa masha producer wiboro wakira tukinyiria thae mwena 35 mitambo-ini yaku ya Kigosho FM. Tini jitawa barodhi wa thae tu ina Pastor Gitahi kumbakuria CFF Donholm na mathaa maitu mahiukaga ndiwe niki. Ndio ndio gani ni bodo wakiria. No na riu ni ina 35. Tunataka 35. Riu barothi ri ngiaria ndeto ta ici tondu ni ukithiaga ukahorari na andu magici yes tu live kule Facebook andu akuigua kiroto ngona andu aingi pio aria marathikiriria ni mathima cie ma invite other agi to ni marakielewa ruga ino na Kigosho FM magicie nginya page yo na makiendia Kigosho ni wega barothi he bata kwendia Kigosho atiri barothi ngoretwo ngiaria uhoro wa the 7 giants the 7 spirits irio iruaga na miturire itu na niwe ndajirie wega na spirit of heaviness roho rito na roho rito dana waria muno niguo kosaga kindu gitago suicidal thought kwaga kirigiriro ukiraga kiroko wi munogu ukahana to kuri magotuku niguo kindu kirito kingi kiwa ndiraigua kuhoya ndaigua mutwe wakwa ukigua mundu akiuga ndaigua mutwe wakwa ni ndaigua mutwe wakwa wi empty that is sign ya spirit yorito ya heaviness heke spirit iguikarire icio ni some of the giants ndiraria uhoro wacio na ngoretwo ngiaria uhoro wacio gathie spirit ya keri itago the spirit of infirmity roho wa mirimu ugakoraga mundu uyu ri ni arwarire wiki no next week ugakora mundu mweri mugima ni arwaraga muno gakoraga ni ikaragiro ni tumirimu muno ona angikorwo ena thayo aiguage na thayo thiko igiri nayo iyo itago giant ikorago ikirwa na miturire itu ni hari giant ya gatatu niyo itago the spirit of fear na ni rumirirwo muno ni andu kuigua kiroho roho wa guoya ni ria gwikira micumari ta mugwanja murango-ini hingo ciothe urota onago gikorwo uiguo ugikubio nginya ukiigua ta indo irathi ceiling iguru waingira ngari nginya bump ciothe cia kuma Nairobi nginya Githurai ni ucirikagia thakame-ini ya Jesu mwathani ndakinya ngara bump iyo ndamikia thakame-ini ngari yaruga kidogo ukanyitira mara na ngudi nginya steering nginya kibara nginya breki nginya gia nginya giti ciothe itura thakame-ini ya Jesu that is the spirit of fear barothi roho wa guoya niguo utumaga hingo ciothe mundu akiona kihiko giake ni kirathira roho wa guoya niguo tuma mundu ajia biashara one biashara ndingigacira nanyita no ndiagiriire ati roho wa guoya uke kurimi ndi mutungatiri Gitahi ngwire nie Ngai anjira urute kindu ta 50,000 nguninire roho ucio no the answer ethini wa 2 Timotheo 1:7 Timotheo wa keri 1:7 Ngai ndatuheire roho wa guoya
Tabo cokera statement yo waiga tondu kuri andu marutite mbeca nigetha maninirwo roho wa guoya roho ndũninagwo atĩ biacara yaku nĩgetha yũkĩre rĩ wagĩrĩire ũthiĩ woe ngiri 20 kana woe karũni wambe ũrehere Ngai nĩgetha roho ũcio ninwo Barothi Jesu nĩgetha ahonie mũthuri mwana wake arĩ mũrwaru na mwana wake agĩkua na andũ makĩhehanĩrĩra na hau makiuga ũyũ arathĩnia mũrutani nĩkĩ na mwana wake nĩ arĩkia gũkua na akĩigua kĩrũtiga kũmũthĩnia nĩ akua ũka tũkamũthike tondũ kũringana na Kĩyahudi magĩkata Ithĩramu gũthika mũthenya ũcio no imagine Jesu nĩ aiguire conversation ĩyo o hau tu gacagaca-inĩ cia Injili Jesu akĩigua ũrĩa mararia arorire mũndũ ũcio akĩmwĩra only believe ndamwĩnire believe and top up amwĩrire only believe ĩtĩkia tu ũguo tu mundu e muthingu ni etikie so ndwagĩrĩire kũgĩa na roho wa guoya ucoke ũkĩkore nie nguhe answer na ngwĩre answer ĩrĩa ngũkũhe rĩ nĩ cokagio na gabahasha I'm not fighting any pastor but this is the true gospel Stefan gwenda kuga atĩrĩrĩ the spirit of fear nĩwe ĩtũmaga mũndũ aiga mbucĩrĩ ugakora mũndũ rũirũ nĩ athiĩ kũiga mbucĩrĩ nyũmba ĩrĩa arathi kũiga mbucĩrĩ rĩ ĩigĩtwo nĩ andũ angĩ ana akĩrwo atĩrĩrĩ na we tondũ nĩ ũrenda kũiga mbucĩrĩ haha rĩ wĩ wa katano maigĩte na gũkũ haha mbucĩrĩ ndĩhininaga mĩeri ĩno na hĩndĩ ĩyo nĩ ũrethete landlord ũkamũrĩha mĩeri 6 nginya ngundi wirũ na rĩu nĩ warigwo gũthiĩ gwĩka atĩa wathiĩ mĩrĩngĩti-inĩ ũkarigwo ũkwanjia kũ the spirit of fear ĩtehaga thauti ingĩ ciĩtagwo the outside influences mĩgambo ya nanja ũgathikĩrĩria opinions cia andũ ũkaga kũrũmĩrĩra the voice of God na giant ĩyo nĩ wĩrite andũ aingĩ nginya mũndũ ũkona nĩ aratahĩkwo nĩ Nairobi acoka na gĩcagi nĩ kuma corona yoka rĩ niĩ ndonire njoke gĩcagi tondũ ndagĩire guoya ngĩona nĩ ngũharĩra Nairobi ona ũkĩrĩ mainũka matikahingĩrĩrio Nairobi yes tũrĩ o gũkũ arũme Nairobi tũrahũranire na corona tũhũranĩte nayo kwĩna atumia mahũranĩte nayo na wadada na meyuthi na they are still studying that is the giant called the spirit of fear he maũndũ ta matano ũguo Barothi ingĩtĩkĩrio hĩndĩ wengĩ nĩ ngoka ndĩmagwete but the fourth spirit ndĩraria ũhoro wayo ĩtagwo the spirit of divination nĩ roho ũyũ wa kuona tondũ mũndũ akorwo akĩtwo the outer Barothi and the inner Barothi mũndũ wa na thĩinĩ na wa nanja mũndũ wa na thĩinĩ nĩ ethaga hinya ũmũkĩrĩte Barothi nĩ kĩona kwĩ Butha kwĩ Ithĩramu kwĩ Christians kwĩ mahoya ng'ombe kwĩ mathire makĩhoya ngoma magĩtuĩka devil worshippers to mathiĩte gwetha supremacy mathiĩte gwetha superpower the spirit ya mũndũ rĩ nĩ koragwo yombirwo nĩ Ngai ũndũ yethaga ĩkoragwo na emptiness na emptiness ĩyo ĩihũragio na kĩndũ neyo nĩwe ĩtũmĩte andũ mathiĩ kũhoya mĩhianano makona Ngai witũ taikaraga nĩwe Ngai witũ ndoĩ lift nona uta mũngĩthi na Jesu Kenyatta ngoroba ya kanana kuona mũndũ we gũthi na lift Jesu ndagũthi na lift egũthi na stairs life is stairs is not lift Barothi ũmũtũrĩre ti lift is a series of problems umaga after this ũgathiĩ ĩno ĩngĩ and life is risking na life nĩ faith mũtũrĩre nĩ imani nĩ mũtũrĩre na faith nĩ risking gũtirĩ mũndũ wĩna ngari Nairobi ĩno ĩrĩa nayo akorwo Barothi tau ĩyo yaku ĩnayo for example ndwathire ũkĩmĩtahia ndwathire ũkĩmĩpossess ya ndini kũri maĩ ũkĩanjia gũthio mari maĩ ngari ũka cabi harĩa ũrĩ ũka ngari tũinũke ndwathire gwĩka ũguo you have worked for it kana tiguo no kana Nairobi ndweciragia nĩ ũkagĩa ngari no warotaga nĩ ũkagĩa ngari ona kĩndũ kĩa mũico ũtangĩciririe yes no tha ici rĩ Ngai agĩgũkinyia harĩa gũkinyĩtie nĩ serious because it is a series no rĩu rĩ spirit ĩgoka ĩgakwĩra atĩrĩrĩ ndũngĩhota ndũngĩkinya hau rĩu ũgakora the spirit of divination yokire ĩkeraga mũndũ the life nĩ shortcut you can pass through this door no ũthi kwa mũganga ũgokerwo no na kagĩcira kau ũragerera ta makatiko nĩ ngoretwo ngĩdiru na andũ Fridays to nĩ hoyagĩra andũ thaa 5 na thaa 7 na ciamane na ikaringĩka Barothi na let me tell you na njĩre mũthikĩrĩria nĩ ngoretwo na some issues
kuri kabira ciothe tondu ciukaga every tribe in Kenya ni mokaga nginya Turukana na niguo mekora yu acio tondu Facebook maginya Meru. Yes, Friday ndo mokaga piu. Farothi ukaigwa mundu aikura ni ndanathie nginya kwa muganga na muganga akanjira njikiona ni pastor thenetio ni muganga ngaruta kila kindu ngamwira the end of the day ndukire mutongo no akanjira ni guthina thinite njuragia atiriri muganga we agita gutonga niki atige wira ucio ona tiga gutonga arega guikara runda niki iya konde kwara itu ni wakwa amukora we ni roigwa muganga Lavington muganga mashuri kutoka Lavington na Kireresho ndo ngimugora ku ni ugwitikia ni mamuno ikare wega. Yes no ruo makoraga kuria maraheni andu na andu makero ukipita hii njia tondu the spirit of divination yenda murango wa thutha ukangurathire ukanguere raini gwitiria raika raini yaku raini irauga atiriri raini iriku ni njui raini thakame ya Jesu njui raini ni uhonokio njui raini ni guikara uria Jesu Kristo arenda maya mangi ndiui na dika ni kujira spirit ya divination kana we hana ine neno ya afia tondu hari hindi mundu guthierwo ndirakirie ndirona andu aria magubuatite marutite igongona inene gukira ndiriona ndiragwitia riu ku video rute igongona inene nene makiria ega create fear tondu ni roho auga ni spirit yauga ni spirit yaku uthire gwetha ni ma riu spirit giant icio ngitwara ri Farothi ndina maundu mauma haha ma the science ungimenya atia roho yo ni ukunyitete undu umwe ni family problems mundu wothe wanathie kwa nabii wanathie kwirwo na ti roho wa Ngai urauga no ukauga in the name wa roho wa Ngai andu ingi makome na thina either confused kana mathina mundu ucio ni kuharaharaga mundu aina kiaga kia nguku ana nguku magana meri nginya gacui ndari Farothi ni njuhe ngoro ndirateithia ugakoraga kindu kingi gitagwo mental illness mundu kaigua thiini wa maiciria make ni afutikire ona ngithoma Isaia 44 muhari wa 25 ri na githweri irauga atiriri ati ni ngatuma aganga acio andu monaga maguruke I will make them mad riu hamwe na andu aria mathia kuu ri na ofute ugi wao na knowledge ndi matue wa jinga meo ni hokoraga andu magatuika victimized ni riri ni maingirite kirathi kiu ya kuheneka gamonie ni ari ndimenyanagia maundu ni ona ndakoragwo na hakiri ndireciria hakiri nyingi ideas ciathire ndikona njigua ndi mutwe Ngai ni ayaga idea tene umuthi uyu ciciokaga ngira ndakorana tena ndakionaga maundu ma matu-ini ndiku ciona ndakoma nyonaga ng'ombe ikihura mateke ati ndirikana nginya iroto kiria ndotire ndirikanaga gukiri mundu rota nginya iroto 12 utuku umwe arauga giki gikanyititharia na kingi gikarika gigia gathano agacunguku aya okay toba tuigirio hadithi tucokererie thaa ici ni thaa igiri ya tigia ndagika 14 ndiona kindu ingi makiuga na maragundika tondu haha andu ingi naho makomeire na gwiciria tukiuga turikie topic iyo I'm very sure ikuri andu ingi magomba gundika ona tukumitigia hangite to no tugoga kumihangura aya cihandite wega thaa igiri tigarite ndagika 14 gatego Shiko Gashengo.
Neirona rĩaku Ngai etagwo Shikuga Shenga atukinyiria thaa igĩrĩ tigaire ndagĩka kenda mĩtambo-inĩ yaku ya Kĩgong'o FM njĩtagwo Barothi wa thayũ twĩna Pastor Gitahi kuma kũrĩa CFF Donholm na twĩ live kũrĩa mwena wa Facebook hatukĩra page ya Kĩgong'o FM Kenya Donholm CFF page ũndũmwe na Barothi wa thayũ page kũrĩa mwena wa Facebook na ndĩreyũria atĩrĩrĩ Pastor. Yes. Gatagatĩ ka mũndũ ũyũ ũra-brain wash rĩ na ũrĩa ũra-brain wash na rĩ no wĩna mahĩtia mũno. Nĩ brain wash na brain wash. No ũyũ wa brain wash rĩ ndĩrona tarĩ we ũragwa mũtego-inĩ na ihenya, angĩaga kũgwa mũtego-inĩ brain wash no age wĩra. You see, yeah, but Barothi ũkĩhotwo nĩ atĩrĩrĩ kana uma. People are frustrated. Rĩu andũ magetha gũthiĩ gwetha hinya ũngĩ. Mũndũ nĩrenda solution ya mũtũrĩre wake. No rĩu rĩ o ahĩngĩcwo rĩ na ahĩngĩcani rĩ othe nĩ ũndũ ũmwe tondũ mũhĩngĩcwo rĩ nĩ agire gũthiĩ thĩinĩ wa roho. Nĩ kiugo kiugĩte thĩinĩ wa Agalatia 5:16 ĩkauga thiagai mũtongoretio nĩ roho na mũtikehingie merirĩria ma mwĩrĩ. Mũhari wa 24 ĩkauga atĩrĩrĩ angĩkorwo mweri wa 24 ka 23 angĩkorwo mũikaraga mwĩ thĩinĩ wa roho ona gũthiaga mũthiĩ mwĩ thĩinĩ wa roho. Nona koguo roho mũtheru nĩwe ũtũmaga tũkũrane. Tũreke thome Atũmwo 19 mũhari wa 18. Aingĩ arĩa metĩkĩtie onao magĩũka makiumbũra matekũhitha maũndũ marĩa mekĩte. Andũ nĩ maumbũra maũndũ marĩa mahithĩte. Rĩu aya rĩ nĩ kanitha wa Efeso. Andũ nĩ mathiaga gwetha ngai ingĩ mũno. He ngai etagwo goddess etagwo Diana. Ngai ya fertility atĩ nĩ arehaga ũtonga gũtherema maũndũ ta macio. Andũ nĩ mamĩethaga mũno. Barothi ũkora nginya mũndũ ndirakiuga chain ciothe nĩ thũku, ndirakiuga bango ciothe nĩ thũku, no mũndũ ena ga chain ngingo ka bahati mzuri ingĩkĩra ga chain kau nĩ gatũmaga nyone bahati. Ũcio nĩ mũhianano. Ĩyo nĩ divination athiĩte gwetha hinya. Maandĩko makauga atĩ mũhari 19 onakĩo gĩkundi kĩa andũ arĩa marutaga wĩra wa kũragũra
gikundi nĩ gikundi wa kũragũra magĩcokanĩrĩria mabuku mao makĩmacina andũ othe makĩonaga andũ nĩ macine mabuku moragũri nao matara mbeca iria mabuku macio mangĩoimire warĩ mũigana wacio warĩ 50,000 50,000 cia fedha. Cio nĩ mbuku cia cino cia 50,000 cio nĩ mbuku cigana atĩa? Kuo nĩ kũrĩ mbuku cia kũragũra, nĩ kũrĩ mbinu no he maũndũ matarĩirio Bible-inĩ nginya magũthoma guoko. Ngai nĩ agirĩtie andũ arĩa nginya andũ matikanathome andũ pam guoko wĩtagwo Wanjikũ kwanyu nĩko agakwĩra na hau hanyukia ndeithi hatirĩ ndũma ũkauga brother yaku ithe ndaikaraga Kitale agagũtarĩria agakwĩra no renda mwathani nĩwe wanjarĩria no angangwe acio nĩ athomia moko kũrĩ athomia njata aga system ya njata program ya njata agathoma yaku yothe na nĩkĩonaga andũ mateng'eraga harĩa ũguo no akĩona ngathĩti kũmenya nĩmemenyerera ũcio ti roho mũtheru ndiramenya nyamũ icio ciĩkĩragwo hau ciake na andũ makauga nĩ matĩ biũ ndĩrona biũ kaũndũ kau kandĩkĩtwo njata ĩyo yakwa rĩ akĩrĩguo ndatinda mũthĩ ndatinda na kĩmudi kĩũru mũno nĩma tene kĩroko tene ũkamba gũteng'era ũkarore ũmũthĩ ĩrauga atĩa na hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ũrauga Jesũ nĩ mwathani acio metagwo astrologers ũrasavu andũ erĩ na roho ũcio nĩ gũthĩnio thĩnagia mũndũ nĩ ũndũ ũcio ũhoro wa mwathani ũgĩthiĩ ũgĩikaraga na ũkĩgĩaga na hinya so barothi ngwenda kuga atĩrĩrĩ tondũ nĩ ndona ndagĩka ciakwa nĩ gũthira irathira roho ũyũ rĩ sign ĩngĩ ũrehaga rĩ nĩ loss of personal property and belongings in abnormal way ũtei wa indo niĩ kuma ndathiĩ kwĩ mũroti ndiauga roti nĩ ũru no nĩ kũrĩ mũndũ rakwĩra ndĩronio ndĩreka atĩa ũkaruta indo ciaku ciothe ngũria nĩ harĩ gĩkunĩko top up tondũ mũndũ mokire harĩ ni akĩnjĩra ũrĩa Ngai auga arabu garĩkia rĩ acoke anjĩre ndĩmũhe fare niĩ ndingĩmũhe Ngai ũrĩa ũkũrutire kũrĩa kũrutire kũraihu rĩ ithe ndagũtũmire kũrĩ niĩ no nginya gũkorwo nĩ akwahire fare ya gwĩka atĩa ya gũka na ya gũcoka ndũngĩcoka ningĩ ũrĩkĩ ũgĩ atĩrĩrĩ na pastor rĩ nĩ uma na fare ũngĩndeithia nayo ngahota gũkinya kũrĩa ngũthiaga atĩrĩrĩ tia kũndehera confusion the spirit ĩno ĩrehaga andũ indo gũte kwĩ mũndũ wateire mũgũnda ũgĩthiĩ ũkĩgũra buroti ĩgĩkorwo ningĩ anga yarĩ ya haramu mbeca ciaku ikĩũrĩra wageria gũkinyĩra ikĩrema barothi that is what is happening in the name ya Ngai witũ niĩ ingiuga andũ mamenye roho mũtheru memathĩre Ngai methere Jesũ maigue Ngai matige kũiguĩrwo Ngai kĩnjokere hau rĩngĩ andũ matige kũiguĩrwo Ngai nĩ meiguire o enyewe meiguire mũgambo wa Ngai kanitha watũmwo ũcoke harĩa warĩ ũmũthĩ nĩ kũhanya ndahanya igũrũ na barothi ndiwĩciria no tũkĩriũkĩra hau kana gwĩciria kĩrĩa tũmahe-rĩ onokorwo tũtinakĩrĩkia he mũndũ aigua he kaũndũ amenya kerũ ataroĩ na kamũteithia tondũ roho ũcio nĩ ũkũnina andũ roho ũkũnina andũ arĩa mekũrĩa kanitha-inĩ nona cio mekũrĩa kanitha-inĩ nĩo matarĩ na wĩtĩkio mũiganu na nĩo maratururio no thomaga andũ ũthiũ it can lead people faces na actions na reactions roho ũcio nĩ gũkũrora ũkona ũrĩa wa react tondũ niĩ kwĩ hĩndĩ mũndũ wokire akĩona ndamũrora ũguo akĩmenya ũyũ nĩ aregana na niĩ tondũ nĩ ũgũkua the spirit of fear gĩtagwo mũtungatĩri Gitahi ndikĩrĩ na maũndũ maingĩ kanitha wa Kristo nĩ ũrabatara nĩko ikare wĩiguĩte no ũrĩ mũtheru Jesũ nĩ aroka nyumĩte CFF Donholm barothi kanitha witũ ũkoragwo kwĩna Be Center roundabout andũ ma ngari cia Kayole makaumĩra Be Center makinya hau rĩ magathiĩ kĩnyuĩro kĩa maguta kĩa gĩtagwo Shell hakuhĩ na Shell nĩmekuona kĩbaũ gĩa CFF thaa 5 na thaa 7 tiguo Friday hoyagĩra andũ na Sunday no magĩcere kanitha-inĩ na andũ mangĩenda kũingĩra WhatsApp group ya kũigua kĩroho teachings icio ndĩrarutana kũigua kĩroho reke ndĩmere nĩ njũkaga Kĩgoco FM every jioni Monday to Friday thaa 11:45 na mangĩenda kũingĩra kũigua kĩroho nĩ 0748 61 8281 ũngĩenda kũrũmĩrĩra teachings ici ũkuga adimi 0748 61 8281
na Facebook ni Donholm CFF page, like page yo, na YouTube ma subscribe ni Pastor Gitahi Daniel official, Pastor Gitahi Daniel official, na donholmcff.com ni website ito. Kehera namba yakwa njoke hore mundu kuhonoka. Namba yakwa ni 0720 924 750 0720 924 750. Kenya behore mundu ngorada kuhonoka ni acokere thutha wakwa ni uge mwathani Jesu Kristo kuma umuthi ni ndatu itwa ria kuhonoka, ni ndacoka kuri we Jesu, ni manejehetie ngeka maundu matagereire, no honokio muthi andika ritwa riakwa ibuku-ini ria muoyo, ni ndahonoka na ndetikia. Amen. Baba ucio woimbura uguo tondu oimbura ni atuika mundu muthingu, arumirire njira ciaku atwarane nawe. Ni ndahwera mundu wothe murwaru ahone, haria hothe haratura mwiri-ini hahone, na mundu wothe uragera undu muritu, mundu wothe uhingicitwo, Roho Mutheru reke acoke gwaku, nigue mugambo waku thiini wa Kristo Jesu ni ndahoya. Amen. Wow, thank you so much. Yes. Hamundu gati ndi mwire tu Joy Maro imire kwa muthuri wake nginya agurirwo broti na agakirwo erwo ati Ngai aroiga kuti gwake. Yes, ndoigwa. Ne oigi muno muthukirio micii githemba kiu. We Farothi Jesu no arogame hujia divorce. If God hates divorce, aiko Ngai mwenyewe ni athuire ndigano ri. Jesu no arogame aingire thiini wa Pastor Gitahi muhunjia amwire tigana ucio tu waku ni ndakorotera. Kana kuga tuthi tugatharie nawe ati tondu ndi muhunjia ni ngukuhoera tondu Ngai ni anjiguaga. Ai no tututairio ni tha cia Ngai, tutituraio ni tha cia Ngai, tuturaio ni uthingu. andu metetagira na ho ati tutairio ni tha cia Ngai, mundu aganetwo ni thai. Okay, that is deception. Anyway, thank you so much Pastor Gitahi. Na Ngai enda tukiona na kimia giukite muthenya wa Wednesday ni goka tuhingure andu maitho niguo. All right, thank you so much to mana Pastor Gitahi. Rucia ndete wega.